Matongoretio ni murugamiriri wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩkĩ, arũmĩrĩri a United Green Movement Party ni makomithitie thingira wa iregi-inĩ kwanĩrĩra kandarathi ya makara, makiuga mĩtitũ nĩ ĩbatiĩ kũrũmbũiyo no ti gũthũkangio, kuona makara maya maumaga mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩtemagwo ithaka-inĩ na mĩtitũ-inĩ. It is sad that this lackadaisical approach towards environmental conservation and protection has been adopted by Kenyan government despite the glaring threats of climate change, drought and famine that are constantly being experienced in Kenya. Riu arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kũnyita itemi harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ, makiuga atĩ bũrũri ndũrĩ na mĩtĩ mĩiganu, na oho kũria thirikari gũkanja kandarathi ĩyo kahinda-inĩ ga thikũ 14 kana mamatacũkirie ikinya rĩa kĩwatho. To make a regulation to create a youth-led, youth-oriented reforestation fund. This youth-led reforestation fund should be used to create youth employment in a structured and organized manner. Itanya rĩa kĩama gĩkĩ rĩu nĩ kũrũmbũiya maũndũ matiganĩte marĩa marahutia Kenya na njĩra nene, na makorio nyitanĩri na andũ a wendi mwega hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũhota gũkinyanĩria kĩroto kĩao gĩa gũtigĩrĩra bũrũri wĩna mĩtĩ ya kũigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Ndegwa.